Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka, Dama Spears nĩ arĩkĩtie kwaria ndeto ici cia Karangũ andũ mararia na iria irathiĩ na mbere gũtereta gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩ tũgũkoretwo tweka previous video tũgĩtarĩria ndeto icio. Rĩu Dama onake akorwo akĩaria na onekana ta ahũra mũkonde ndeto icio, na nĩ tũkĩũĩ Dama na Karangũ nĩ arata a hakuhĩ mũno, na koguo rĩrĩa akorwo akiuga mĩario ĩrĩa akiuga, nĩho andũ metĩkia atĩ ici ndeto ti cia mũhuhu tu na ciahota gũkorwo rĩu nĩ ciama. Dama akiugĩte atĩ Karangũ mũraya all the way, akiuga arathimwo na andũ macoke methambe magũrũ na makome, ekĩrĩte laughing emoji mũno. Koguo mĩario ĩyo yakĩoywo nĩ andũ nĩ ta Dama arakĩgeria kũhũra mũkonde ndeto ici irario cikĩgiĩ nyũmba ya Karangũ gũthama kuma gũkũ kwa Good Wife Triza na gũthamĩra kwa number 2, kuona video ĩrĩa aragĩkirwo nĩ brother wake rĩrĩa ararĩ thibitarĩ nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtuthũra gĩcanjama mũno. Karangũ ndanakorwo agĩkira kuona ndeto nĩ ciakorwo igĩkĩario mũno, na onekana ta aingĩra onake na kuonania atĩ katiba nĩ ta ĩgarũrũkĩte kũringana na caption ĩrĩa angĩkorwo agĩikia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akiuga atĩ we mwaka ũyũ wa 2025 aigĩte mbere gũkorwo agĩ prioritize kana gũkorwo agĩ prioritize his happiness, gĩkeno gĩake akauga nĩkĩo mbere. Akauga, "You must prioritize what is best for you as no one else is living your life." Na thutha wa mĩario ĩyo ya Karangũ, andũ nĩ magĩkorwo makĩgayũkana. Kũrĩ na arĩa makĩmwĩra acokie Triza Good Wife, na arĩa angĩ magĩkorwo makiuga angĩkorwo kũu nĩkuo gĩkeno gĩake kĩrĩ, wo matingĩkorwo makĩgiria andũ makene na andũ maikare ũrĩa marenda, na acio magĩkorwo makiuga o nĩ maraunga ndeto icio mũkono. Tũtikĩũĩ ndeto ici biũ biũ kana nĩ hũre mũkonde kana no mĩario ĩrakĩario gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, no ũrĩa irathiĩ na mbere nĩ twakĩona ũrĩa Dama agĩkorwo akiuga, na Karangũ onake akiuga atĩ agũthiĩ na mbere na gũ prioritize what is best for himself. Tũgũkinyia ndeto icio hau, tũtigũcitenderithia makĩria. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie in our next one.